Ni mũiyũro wa maai ũrĩa ũrĩ nyũmba-inĩ cia Aikari a mwena wa Ruai, mũiyũro ũrĩa ũtũmĩte Aikari makorwo na ihinda iritũ makĩingira kana makiuma micii-inĩ yao. Kuringana na Aikari aya, maugĩte mwene kandarathi ya barabara niwe wonereirie maai micii-inĩ yao, makiuga maai maya magĩrĩirwo ni gũthondekerwo mĩtaro ya kũmatwara kũndũ kũrĩa gũtaikaragwo. Na hii shida ya maji ilianza wakati contractor alikuja akachimba barabara, na ni kama baadaye aliabandon hiyo barabara. So ile maji yote inatoka pande ya juu, inateremka na huku, imetupata kwa manyumba. Hata kule mbele pahali hamwezi access, kuko na nyumba zimeingia maji, hata imebidi hawa watu wahame. He barenge ninge hingĩtwo na haha nyunjure igatũma maai mothe magoka magatonya micii-inĩ itũ na mĩgũnda na barabara. Anyway, gũkũ tuhana ta twĩ rũĩ-inĩ. Oho ni maugĩte marĩ na hahũ ya kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maai ma gĩko, makĩũria gavana wa kaunti ya Nairobi kũmakuatha, kwena MCA wa mwena ũyũ nĩageretie kũmateithĩrĩria ĩndĩ matirĩ mateithĩka. Tukona nginya mĩrimũ nĩ tukona mĩrimũ mĩingĩ apart from corona ĩrĩa tũrakĩrwo rĩ, ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ no tũkĩoya nĩ ũndũ wa sewage gũkorwo nĩ rekate nĩ raita haha barabara-inĩ. Mbura ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura, Akenya arĩa maikaraga kũndũ harũrũka-inĩ makĩũrio gũthamĩra kũndũ kũrĩ igũrũ nĩguo gwĩthema hathara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ mbura. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.